makofi wakati thikũ nini thutha wa kũrugũrio kwa barabara iria yumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginya taũni-inĩ ya Westlands gatagatĩ-inĩ ka matũũra marĩa mekũbutio waki-inĩ ũyũ na marĩa mabiũbĩte ciande cia aingĩ nĩ kũbutio gwa kĩharo gĩa kũburũka kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. Ndereti ĩno ĩrĩa ĩtũmĩte andũ kuma ituri itiganĩte ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria mamenereria itua rĩrĩ mũtambo-inĩ wa Twitter. Mike Mbira augĩte muoyo wa Wangari Maathai ũtikaburũka ũboro barabara ya expressway yagerera Uhuru Park. Keti Thiakano kuuga kũrũgama na Wangari Maathai no mũbaka tũregane na kũthũkangio gwa kĩharo kĩa Uhuru Park. Frederick augĩte nĩ tũrabatara Uhuru Park nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa rũgoka. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ arĩa twaranĩirie nao makinyĩte itua rĩrĩ mbaru makiuga na gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa Uhuru Park nĩ gĩkũbũthĩka waki-inĩ wa barabara ĩno ũgũkorwo ũndũ wa kũguna kuona nĩ ĩkũbũthia mũbatĩkano wa ngari ũrĩa ũteagĩra andũ maingĩ mathaa. No rĩu yagera rĩ Uhuru Park githĩ ti nene to nginya matigi na bathi rĩu ndiona ka kwĩna thĩna. Sasa tunaumia na jam sana na unajua magari naongezanga fare ikiwa iko jam. Lakini hii ikipita hapa itakuwa inasaidia watu kutoka hapa mpaka Westlands. Unajua Westlands ndo karibu mwisho ya town. Mubango wa waki uyu utanyitwo kwambĩrĩrio mwaka wa 2023 ũrĩa ũgũkorwo rungu rwa kambuni ya waki ya bũrũri wa China o nginya rĩrĩa ũkanengererio thirikari ya Kenya warĩkia gwako mwaka wa 2049. Itua rĩa thirikari o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa waki wa barabara gũkorwo na gĩcunjĩ kĩmwe gĩkĩamũrwo nĩguo gũkorwo na waki wa barabara ya expressway nĩ ũndũ Akenya makoretwo makinyita mbaru na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo gĩgakorwo gĩkĩregana na ũndũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.